O niguo maundu maikaire thibitari nene ya Nyeri muthenya wa mbere wa mutaratara wa urigiti utari marihi kwanjia. Andu aingi makimatha urigiti thibitari-ini ino iria niyo nene makiria kaunti-ini ino. Undu utumite thirikari ya Nyeri kuruta Mukana kuri muingi uria urenda kumatha urigiti. Ati o mundu agathie thibitari-ini iria andikithirio. Uguo othe watu mundu kurihio. No uririria urigiukaga ukoimwo na kuria waimo goka PGH ni uririhagio. Ungikorwo nayo nduri muikari wa Nyeri kana uri muikari wa Nyeri na nduri mwandikithie UHC woka ni uririhagio. Gavana Mutahi Kahiga ni athiete na mbere kuga ati ni mandikite arigitani makiria ya igana na angi 77 metereire marua ma kwanjia wira gutigirira ati urigitani ni urathie wega nginya thibitari-ini iria iri matura-ini. Kiumia gikiuga githire ni tugukorwo tuongereire aruti a wira makiria 200 mari thiini wa facility citu. Uria mutaratara uyu wa UHC utanyitwo kuruta wira ni ati murwaru agathie thibitari haria eyandikithitie na angikorwo ndwari yake ni gubatara urigiti makiria agatumwo thibitari iria iguru weo aguthiete. Oho Kahiga atariria ati thina uria ukoretwo kuo wa wagi wa dawa ni uroretwo ni kaunti. Dawa ni tucitwarite na kuri ingi irarehwo turehete dawa maita meri iria ithu tuguraga ta kaunti na kuri ingi irarehirwo ni KEMSA. Gukinyagia riu andu gicunje kia 30 hari igana kia andu a kaunti ino matire mareyandikithia mutaratara-ini uyu wa urigiti kuri andu othe na auga ati mihango ya kwiyandikithia igathira mweri 31 mweri uyu wa Dithemba. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.